Uhuru alivyo nasua Matiang'i. Rũgano rũrĩa rwekĩrĩirwo nĩ mũthenya wa ira rĩrĩa Matiang'i aratwarĩtwo kũrĩa kwa DCI na kũratuĩka atĩ rĩu we nĩ araigĩtwo kũu kwa ihinda iraya mũno ona atarĩ arambia kũhũngwo mahũri. No rĩrĩa atarahũngirwo mahũri kũratuĩka atĩ wakiri wake mauga ndagĩka 15 tu no cio arahũngirwo mahũri, no nacio rĩ itinatwarana na itũmi iria kũratuĩka aranyitĩirwo. Marambirie kũmũria, we wĩ ngari cigana, ũkomaga kũ, nyũmba ciaku nĩ cigana, wĩ mbia cigana, atĩ wa mawakiri maramwĩra wĩna kĩhoto gĩa gũkira, tiga gũcokia icio nĩ tondũ ũguo tiguo gĩtũrehire kĩ. Nake Uhuru aigua ũguo e Mombatha. Arendaga gũka aigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ magirio kũingĩra harĩa kĩhingo-inĩ rĩ, arauga ngũka kũu. Atĩ egũka ngũka na kũu. chopper. Ĩ, ngũka na chopper ndĩmũrute na nĩ ndũĩ ndigũka ndĩ wika. Rĩu nao obitha acio marakiuga atĩrĩrĩ, arekererio, no kĩrĩa arathitangĩrwo na nĩkĩo kĩramakia, sauti ũrĩa mũingĩ ũrekĩte atĩa. Ũreragwo. Mdada avuruga ibada kwa kudai pasta anamtongoza, hatusemi kitu. Kabisa. Demu ajuta. Daily ũhoro ũrĩa ũrehetwo ritũ ndeto-inĩ ciĩgiĩ biacara, KRA marenda kambuni ciothe nene cikorwo igĩtigĩrĩrwo nĩ ciandĩkithio nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa makoretwo magĩthema kũrĩha igoti nĩ matũngana na watho. Kambuni iria nene nĩ irerĩkana nĩ igũkorwo ikĩhũrwo baini nĩ ũndũ wa gũtwaraga indo kana gũ supply indo rĩngĩ matuka-inĩ kana handũ o hothe na itirĩ mũtambo-inĩ wa ETR, nĩguo gũtigĩrĩra karatathi karĩa kaumaga harĩa mũndũ arĩhwo kĩndũ, karatathi kau nĩ konania kambuni ĩyo ĩho na nĩ ĩrehete indo, nĩguo gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ yakorwo ĩrĩhĩte igoti. KRA maroiga gũtirĩ supplier ũgũcoka gwĩtĩkĩrio kũreha kũrĩhwo mbeca angĩkorwo kambuni yake ndĩandĩkithĩtio. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga gatano. Rũgano rũrĩa rũngĩ ndona nĩ ũhoro wĩgiĩ Uhuru wa Kenyatta, kũrerwo atĩ harĩ handũ arutire watho wa ndagĩka 26, ciringi birioni 10 irekererio ithurano itigarĩtie thikũ 3 kana thikũ 4. Nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ kana controller wa budget Margaret Nyakang'o arahithũririe ũhoro ũyũ mbere ya kamĩtĩ ya budget kana kamĩtĩ ya bunge. Aroigire nĩ watho arutĩirwo akĩrwo mbeca icio ciume na ihenya nĩ ũrĩa warĩ waziri wa kĩgĩna Ukur Yatani, ciaga kuma Uhuru nĩ egũkũhũrĩra thimũ moja kwa moja. Niĩ Nyakang'o kuga rĩu mũthenya wa ira ambunge nĩ maragĩtarĩirio ũrĩa mbeca mũigana wa ciringi birioni 15 ciakorirwo ikĩrutwo, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ciũria nyingĩ mũno. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, o toguo mũhe akorwo atarĩria atĩ we ahũrĩirwo thimũ na ndakĩrĩ na wĩki nĩ tondũ atĩ Yatani ahũthĩrire rĩtwa rĩa president wa ihinda rĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta, na rĩu gũgĩtuĩka atĩ thikũ icio 5 mbere ya gĩthurano kĩa mweri 9 niĩ ngĩgĩtuĩka atĩ no nginya ingĩagĩkĩrĩte thaĩni nĩgetha mbeca icio ikĩrutwo. Kũratuĩka hamwe nacio nĩ iria mũigana wa ciringi birioni 6 ciarĩhĩtwo kambuni ya Helios nĩgetha meherie kũrĩa gwa Telcom, na birioni 9 cia mwako wa mabarabara. Ici igatambũrũkio na njĩra ĩgwete karatathi-inĩ ka mũgwanja. No iria ikĩrĩ haha karatathi-inĩ gaka cia mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i enyitĩte mũtwe thithi arĩ mũndũ ũtarĩ mũkenu ona hanini nĩ atĩ nĩ maũndũ marĩa maragĩkĩkire kũrĩa kwa DCI, we gũkorwo anyitĩtwo makĩria mathaa 7, no atĩ kũragĩtuĩka we ũrĩa wakĩrĩ waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ hau kabere nĩ aragĩtuĩka atĩ we nĩ akorirwo akĩaria mĩario ya maheni rĩrĩa augĩte atĩ gwake nĩ gwokĩtwo ũtukũ na akarigicĩrio nĩ borithi, na rĩu nĩ kũrabatarania akorwo agĩcokia thitango icio. Na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ atongoria nĩ marekinyĩtie kuo na marathiĩ kũrĩa kwa DCI, na mawokiri ake megũkinya o 12 onao nĩ marekinyĩtie kuo nĩ tondũ wa kũgeria kũmũtetera. Na rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu president we nĩ arakorirwo akĩingĩrĩra nĩgetha atuĩke atĩ nĩ egũkorwo akĩmũteithia thĩna wa gũtuĩka atĩ nĩ ekũrorana na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩmũteng'eria mũno, na gũtuĩka atĩ nĩ maugaga wa mbere matiratambũra wathani wake nĩ tondũ aingĩrire gĩtĩ-inĩ mũgarũ na watho na njĩra ya maheni. Mũthenya wa ira mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga, ũrĩa wahete president thikũ 14 atĩ akorwo ahingĩtie hamwe na maũndũ marĩa endaga, atĩ sava ihingũrwo, gwĩkwo ũthũrimi wa ũma, ũtari wa kura ũcokerwo, mũthogora wa mũtũrĩre ũkorwo ũthiĩte thĩ, na gũtuĩka atĩ kwanja ona matinakena hanini nĩ tondũ nĩ kũririkana nĩ gũkĩrĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩracagũrirwo gĩethe makomishona erũ rĩ a kũrĩa kwa IEBC rĩ, kũratuĩka rĩu ona matiramenda ona hanini. Nake rĩu President Ruto akũrirwo rĩu maitho nĩ tondũ president ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo thikũ icio 14 cia mĩkana hetwo nĩ Raila Amolo Odinga. Odinga igũkorwo igĩthira, na rĩu nĩ kũratuĩka kwaya gũkorwo na mĩrũrũngano ya mũingĩ. Na ningĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩ marauga megwĩka atĩ nĩ kwaga kũhũthĩra indo o ciothe ithondeketwo nĩ makambuni marĩa marakuruhanio na arĩa marĩ aruna a hakuhĩ a president wa bũrũri. Ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere, na mũtongoria ũyũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga arakĩaragia mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo athiĩte kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩgetha akorwo akĩarĩria mũingĩ. Cia Matiang'i gũtuĩka nĩ iraikaria kũrĩa kwa DCI kwa mathaa maingĩ ciĩ hau wakora kĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ. Kana athiĩ gĩikaro-inĩ akarĩhwo ciringi 3900 o mũthenya, Jumaine, Jumatano na Aramithi, kana kamĩtĩ iria magĩthiaga cia gĩikaro kĩa mbunge. No rĩu rĩ, mbeca iria marĩhagwo cia njoherera icio iretwo sitting allowance na gĩthũngũ, kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ ikoretwo inyihĩte. Ta thikĩrĩria wĩigue, MCA handũ ha kũrĩhwo ciringi 3900 cia sitting allowance, aingĩ manyihĩirio cigakinya ciringi 1614 kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu. Ĩĩ, gũkoragwo na ma MCA 19. Harĩ ma MCA acio harĩ mũcara wa 19,000 mũthenya ũcio ũmwe? MCA mweri, per month. Ĩndauga rĩrĩ, marĩ 19 rĩ, koguo gĩkĩngĩ gĩkĩ 19 mũthenya ũcio magĩa na gĩikaro. Thikĩrĩria wĩigue, nĩ mweri. Sitting allowance cia ma MCA inyihĩtio ũũ atĩ kũringana na watho, MCA sitting allowance ĩrĩa angĩinũkia nini mũno ĩkapĩtwo kana ĩkĩrĩirwo gĩthimo gĩa rĩrĩ gĩa ciringi 62,000. Yani MCA ena mũcara wa 150,000, no sitting allowance rĩ, o athiĩ gĩikaro harĩ mũthenya akarĩhwo 3900, mũthenya ũyũ ũngĩ 3900, ũyũ ũngĩ 3900. Rĩu nĩ tondũ nĩ magĩthiaga kamĩtĩ ngũrani rĩ, mbeca icio no ikagĩthiĩ cigĩkaga atĩa, no citingĩkĩra 62,400 kũrĩa mwena wa Lamu, tondũ SRC nĩ yamahũrire ndarĩ mũno. MCA kwĩ mũndũ ũrainũkirie ciringi 1614 mweri. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui kwĩ ma MCA 61 marainũkagia 2023. Kũrĩa mwena wa Baringo 5000. Kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet makainũkia 7000, Kajiado 7700, kaunti-inĩ ya kũrĩa kwanyu Naikuru 11,000. Kaunti ĩrĩa ma MCA marainũkirie mbia nyingĩ mũno cia sitting allowance harĩ mĩeri 6 nĩ ciringi 14,000 kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Amason Kingi nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra itua rĩa ngwatanĩro ya Azimio nĩ yandĩkire ĩkĩenda kweheria seneta wa kũrĩa gwĩtagwo Isiolo Fatuma Dulo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa nini kũrĩa gĩikaro-inĩ. Fatuma Dulo eheragio, ithenya rĩake rĩoywo nĩ seneta wa Narok Ledama Olekina. Kingi akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo akiuga kũrĩ watho umĩte kũrĩa igoti-inĩ, na Raila nĩ arathire kũrĩa bunge-inĩ, agĩthiĩ ndũyarĩ mũmbunge, nĩ arathiĩte kuoya dividend ya sacco ya bunge, na mararĩa ranji na ma seneta a Azimio, na ararakara mũno, aroiga atĩrĩrĩ, Kingi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩ mbunge ndĩngĩandĩkĩrwo marũa nĩ igoti ĩgirio kĩama gĩke mogarũrũku marĩa marĩ kuo. Aroiga Kingi nĩ arakorwo akĩrigĩrĩria Azimio gwĩka maũndũ marĩa marenda kũrĩa gĩikaro-inĩ. Nĩ ũndũ wa mũcare Kĩrĩnyaga ũgwĩtwo mũmbi wa igũrũ na atumia thĩinĩ wa honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, airĩtu anini arĩa makoragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthaka, a gĩthomo, andĩki a mohoro. Na rĩu kũratuĩka atĩ atumia, cenjiai muonere na mawatho marĩa makoragwo magĩkĩka nĩgetha mũtuĩke atĩ ona watho ũyũ wa gender rule nĩ wahĩtũka, nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo mũkĩrĩ atumia marĩ na hinya warũgama.